Hallelujah. Thank you all for coming. Although that's a little, Muraya mono. Thank you. Ona DNG, so I had to come to honor him. Thank you. So God bless you so much. Amen. Tukamake matwambiriria thaa 11 cio nĩ kuhorore wĩ wama tondu kenda guikairio rohari 10 ndoka rita rĩa mbere ngoriri uyu onake uria ngorire nĩ athie riu nĩ tukuma na mathina maingĩ muno tukiuria andu mari ukari koguo ndaguthaitha tu ndingĩenda gũkũnengera gĩthaa gĩthiĩte ũguo no tondu ũrĩa maũndũ mahana ũnjĩtĩkĩrie tu ithuĩ na arĩa me online ũtũrathimĩre ndungata ĩno na Ngai witũ nĩ egũtũrathima rũgamai na igũrũ nĩgetha twamũkĩre ndungata ya Ngai rũgamai na igũrũ ndamwĩrire harĩa angĩkorwo nĩ ũtĩĩte mũhunjia wanyu ona pastor ũcio ũngĩ wacemania nake ũkamũtĩĩa tondu ũcio no ta pastor wanyu rekei tũhũrĩre Pastor John rũhĩ rwega tũmũhũrĩre rũhĩ rwega Ngai witũ arotũrathima mũno karibu sana ndungata ya Ngai Mwathani arogocwo tikayo nĩ tondũ wa Mwathani no nĩ mũikare thĩ na Ngai nĩakũmũrathima niĩ nĩ njĩtagwo Pastor John na ũhoro ũyũ mwega ũtũrehete gũkũ